Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Ngai nĩ athiĩte na mbere gũtũrĩithia, wega wake na ũtugi wake nĩ tũthiĩte na mbere gũciona mwaka ũyũ witũ wa gwĩka atĩa, wa kũiyũrĩrĩra. Ngai nĩ atũmaga gĩkombe gitũ kĩiyũrĩrĩre. Ũyũ nĩ mwaka witũ wa overflow, na nĩ tũkoretwo tũkĩruta maũndũ maingĩ na ngũrani marĩa mangĩtũma tuone overflow ya Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũiyũrĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai, tũiyũrĩrĩrwo nĩ ũtugi wake na tuone irathimo ciake igĩtũtongoria thĩinĩ wa njĩra citũ cia mũtũrĩre. Ngai angĩrogocwo. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ imera na nĩ tuonete atĩ Ngai arutaga wĩra na kĩrĩa gĩtagwo imera. Rĩrĩa Ngai ombire thĩ na akĩũmba igũrũ nĩ erire andũ atĩ o ta ũrĩa thĩ ĩgũtũra imera nĩ igũtũra. Na ũndũ ũyũ makĩria awaririe thutha wa kĩguũ kĩrĩa kĩnene kĩagĩire harĩa Ngai ahonokirie Nuhu na bamĩrĩ yake na akĩmera atĩ o ta ũrĩa thĩ ĩgũtũra ũguo noguo imera nacio igũtũra. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya ũrugarĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya heho, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya mbura, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya thano. Na maũndũ macio mothe ti kuonania atĩ Ngai akoragwo e mwega kĩmera kĩmwe gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ. Wega wa Ngai nĩ wonekanaga thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na o ta ũguo tuonaga maũndũ mahana thĩinĩ wa rĩũmba, ũguo noguo makoragwo mahana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũhana ta ciana cia Ngai. Mũndũ wothe mũhuro wa riũa nĩ athiaga, nĩ ahĩtũkagĩra imera, nĩ gũkorwo nĩ kũrĩ kahinda ũkoragwo igũrũ, nĩ kũrĩ kahinda ũkoragwo thĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkoragwo wĩ mũkenu, nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkoragwo wĩna kĩeha. Na nĩ twathomire ibuku rĩa Kohelethu rĩkiuga atĩrĩrĩ, o ũndũ o wothe mũhuro wa riũa nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Na reke ngwĩre, angĩkorwo hena ũndũ ũrahĩtũkĩra, ũndũ ũmwe ingĩkũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ũndũ ũcio ndũgũtũra. Wĩ mwega kana wĩ mũru ndũgũtũra, nĩ kĩmera ũrahĩtũkĩra. Na maandĩko maratwĩra thĩinĩ ibuku rĩa Thimo ikũmi mũraini wa gatano atĩ mwana mũgĩ onganagia hĩndĩ ya magetha, no mwana kĩrimũ nĩ gũkoma akomaga. Ũguo my brother na my sister, tuĩka mwana mũgĩ, ũngania kĩmera kĩrĩa ũrĩ, kĩmera gĩa kũhanda handa, kĩmera gĩa kũgetha getha, kĩmera gĩa gweterera eterera, tondũ nĩ Ngai wombire imera na gũtirĩ kĩmera akoragwo arĩ thĩinĩ wakĩo gĩkĩrĩte kĩrĩa kĩngĩ. Wiki ĩno ndĩrenda tuone examples kana ngũrani, andũ ngũrani arĩa marĩ na imera thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Nĩ kũrĩ andũ mahĩtũkĩire imera ciao, ona ũngĩgweta ũ thĩinĩ wa maandĩko nĩ arĩ na kĩmera gĩake, no twage kũmagweta marĩ othe ĩ, no ndĩrenda tuoye andũ maigana ũna tuone imera iria marĩ nacio, ũrĩa monire Ngai na ũrĩa Ngai amahotanĩire na ũrĩa Ngai acokire gũtuĩka wa kũmacerera thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa mamwĩhokeire. Na ngĩaria ũguo nĩ ndĩrenda twambĩrĩrie na kũrora Jakubu na kĩmera gĩake. Jakubu aarĩ mũrũ wa Isaka na maciarĩtwo marĩ mahatha, brother yake etagwo Esau, na nĩ ahĩtũkĩire kĩmera gĩake, kĩmera angĩonekanire ta atiganĩirio. Reke ngwĩre, ona ũngĩkorwo marĩ ciana cia mahatha, maandĩko nĩ maratwĩra atĩ Esau nĩ ahanyũkire kabere. Ũyũ arĩ mũndũ chap chap, nĩ arĩa tũngĩka nĩ andũ arĩa acanũku, nĩ aumagaraga agathiĩ kũhĩta, na thĩinĩ wa ihĩta rĩu rĩa nyamũ akĩhikania, akĩgĩa ciana, na kinya ena mĩaka mĩrongo ĩna. Jakubu ndarĩ mũtumia, Jakubu ndarĩ mwana, arĩ kĩmera-inĩ gĩake gĩa gweterera. Na ũngĩacũthĩrĩirie mwana ũyũ nĩ ũngĩonire tarĩ mwana ũtiganĩirio nĩ Ngai. Kinya rĩrĩa athire kwa mũndũ wetagwo Labani, uncle yake. Na hau nĩho agĩthiĩ kwa Labani omĩrĩirwo nĩ Ngai, na Ngai akĩmwĩra ciugo ciarĩ cia bata mũno. Akĩmwĩra atĩ ngũkorwo ndĩ hamwe nawe kũrĩa guothe ũrĩthiaga, kũrĩa guothe ũrĩhĩtũkagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, Jakubu ndigagũtiga, ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe. Akĩmwĩra ndigagũtiga itahingĩtie ũndũ ũrĩa wothe njarĩtie igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Ũngĩthoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria mĩrongo ĩrĩ na inyanya mũraini wa ikũmi na gatano rĩ, ici nĩ ciugo cia Ngai ĩrĩa Ngai erire Jakubu. Amwĩrire atĩrĩrĩ mũraini wa 15 atĩ na niĩ ndĩ hamwe nawe na nĩ ndĩrĩkũmenyagĩrĩra kũrĩa guothe ũrĩthiaga, na nĩ ngagũcokia bũrũri ũyũ, ndigagũtiganĩria nginya ngahingia Maũndũ marĩa ndakwĩrĩra. Ũguo nĩguo Ngai erire Jakubu. Jakubu nĩ ũkũhĩtũkĩra imera nyingĩ. Nĩ tũramenya athiĩ kwa Labani atungatĩre mĩaka 7 nĩgetha one mũtumia. No ririkane brother yake nĩ ahikanĩtie. Ngai arĩ o mwĩhokeku. Jakubu agĩeterera, agĩeterera thutha wa mĩaka 7 akĩhenio tondũ o ta ũrĩa ahenetie brother yake to ũguo agĩkinya handũ akĩhenio ũhoro wĩgiĩ mũcara wake, makiuga ici nĩcio ndĩrĩkũheaga. Hagĩkinya handũ agĩtunywo, agĩhana tarĩ mũndũ ũtiganĩirie. Ndiũĩ kana wanakinya handũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũrona ta wĩ mũndũ ũtiganĩirie, ũtiganĩirio, warora maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra. No reke ngwĩre ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, Ngai nĩ aririkanire Jakubu, nĩ agarũrire mũtũrĩre wake. Nĩ harĩ handũ akinyire makĩgiana na mũraika, akĩmwĩra nĩ ndĩramenya nĩ ũgiĩkĩte gwa kahinda karaihu, wanageria gwĩtongoria, wanageria kũmĩki maũndũ mawaki na matirawaki, no rĩu ndakũgarũra rĩtwa, ndĩrĩgwĩtaga Isiraeli, ũrĩtagwo Isiraeli. Ngai akĩgarũra rĩtwa rĩake. Kĩmera kĩa Jakubu gĩa ruo gĩgĩcoka na thutha, na Ngai akĩambĩrĩria kũmũrathima. Kinya Ngai akĩmũtũmĩra mũraika akĩmuonia ũrĩa egwĩka nĩgetha agĩe na ũtonga. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩrora mũtũrĩre wa Jakubu no wone tarĩ mũndũ watiganĩirio nĩ Ngai, no wone tarĩ mũndũ mũritu, ĩ mũndũ ũtarĩ chap chap. No nĩ kũrĩ Ngai ũkaga kũrĩ arĩa monekanaga ta marĩ aritu, kũrĩ arĩa monekanaga ta matiganĩirio, kũrĩ arĩa monekanaga ta matarĩ mbere na marĩ thutha, na agatuĩka wa kũmahurumũra, agatuĩka wa kũmambararia, akamahe kĩrĩgĩrĩro kinya rĩrĩa kĩrĩgĩrĩro kĩao kĩroneka ta gĩtomete. Ndiũĩ ũrahĩtũkĩra season ĩrĩkũ, tokorwo wĩ season ta ya Jakubu, kuoneka ta ũtiganĩirio, wacũthĩrĩria na andũ arĩa mwarĩ hamwe nao, hihi mwathomaga nao, ũrĩa Jakubu angĩacũthĩrĩirie Esau, akona me mbere mũno, me mbere nĩguo, no Ngai waku arĩ o mbere, no agagũkinyia ho. Ndũkagĩe na nganja, ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere gweterera. Nĩ ũrĩona kahinda gaka mũraika agĩũka kũgiginyana nawe na acenjie rĩtwa rĩaku. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ wĩ Ngai ũgarũraga marĩtwa maitũ. Jakubu nĩ ahĩtũkire kĩmera gĩake gĩa kuona ta atiganĩirio, akĩrorera, akĩgerekania na andũ arĩa angĩ nĩ monekaga na me mbere mũno, egerekania na Esau onekanaga e mbere mũno. No tondũ kiugo gĩaku kiugaga nĩwe wongagĩrĩra arĩa matarĩ hinya hinya, na nĩwe ũtũmaga andũ ethĩ kinya andũ arĩa manogete mahanyũke na mongererwo hinya, nĩ waririkanire Jakubu na ũkĩmongerera hinya, na ũkĩmũkinyĩria kĩmera kĩa rĩtwa rĩngĩ, ũkĩmũcokeria kĩrĩa angĩonekanire Mwathani mwega ataruzĩte. Ririkana my brother na my sister marahĩtũkĩra kĩmera marona ta matiganĩirio, mecũthĩrĩria na andũ arĩa angĩ makarigwo kaĩ Ngai ndagwĩkire atĩa. Mwathani maririkane, tuĩka wa kũmacokereria, tuĩka wa kũmeka wega no matuge na makinye kĩmera gĩa gũcenjerio rĩtwa, matige gwĩtwo andũ a kũgiana, mone kĩrathimo gĩaku Mũrungu mũtũra muoyo gĩgĩkunũka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe nani. Thengi nĩ ũndũ wa comment ciaku, thengi nĩ ũndũ wa support yaku ya gũshare time yaku nani, ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Jakubu nĩ aririkanirwo nĩ Ngai na kĩmera gĩake. Ngai nĩ egũkũririkana thĩinĩ wa kĩmera gĩaku. Tindia thayũ na asante sana. Thengi mũno.